Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kinya iguru nijoe no gaotana nijirigirire gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu atari kaja nijoe rugendo-ini rwakwa hinya no ti muingi mahetwo ni Mwathani ire igo ngetigira hinya wa Saitani gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu. Muthenya kirie gukinya ndonye kihuruko gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu Mwathani nianjuthireirie riu ndi mbara-ini kana niguhotanira thumbi ya uthamaki ndarikia kuhotanira nyambate matu-ini gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu. Mutongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngeneneana mbara ingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire igo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu. Muthenya wa marakara niugakinyirira aria maikaraga tu na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu. Riria turahoya nitukoragwo na ukuruhanu wa wendo na Ngai iguru na thi. Niĩ no coro nguhuha
wa kuigua auigue. Na tondu wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, Jehova teithia andu aku no mahe roho wa gwitaũkwo na kwĩmenya. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church na uria tongoragio ni Archbishop John Githiri maragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 January mwaka wa 2025. Ndeteria muthuri waku muoyo tondu niguo nguite. Ndeteria mutumia waku muoyo tondu niguo nguite. Thiini wa ritwa ria Jesu ndaregana na roho wa gikuo kigongona-inĩ gĩkĩ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha twamũrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩkũrĩa andũ othe maruo-inĩ, gĩkũrĩa andũ othe mathĩna-inĩ. Tutongoretio ni Archbishop John Githiri turike thiini wa mahoya tukihoera ciana citu. Ugai nĩ twarega na ciana citu. Ciana citu ikĩrutĩka magongona na ciana citu ciguoko-inĩ kwa Ngai. Ciana citu itikũra ciacoka mathukuru na itigũkuĩra mathukuru-inĩ macio marĩ. Twatigithũkania ciana citu na ikuũ cia mĩthemba yothe kuma rĩu nginya mũico wa mahinda. Mĩoyo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte ĩno nĩ twarega nayo. Twakararia magongona mothe mahoi mĩhianano. Na mwaka wa 2025 mibango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra. Tumarathime. Njĩtĩkĩria ndathime ciana ici na maguta matheru marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Maguta maya Mwathani reke makũgocithie. Ndametĩria ũgitĩri no timo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya gatũrũme. Nĩmo matuangaga na magathũkangia wĩra wothe wa ndamathia. Ciana ici ikĩgerera magongona-inĩ matoĩ hinya wa maguta ũgatuanga kĩgongona kĩu. Ciana ici ciĩ mathukuru-inĩ marĩa matoĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkagitagĩra ciana ici gĩkuũ-inĩ kĩa mwaki na gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara, gĩkuũ-inĩ kĩa ndwari itaramenyeka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oroho tumeterie kava ĩrĩa yumanaga na kũrĩ Jehova mwene hinya wothe makĩharĩrĩria gũcoka gwata ona arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1. Igongona rĩrĩ rĩtĩkĩre Ngai. Ndahoya ũthererie moko maya makwa na thakame theru ya gatũrũme. Kĩrĩa ngũrathima ũrathime. Nĩ thengio nĩ kũrekererio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Njĩtĩkĩria nyamũre ciana ici na ndĩcirathime na ndĩcitigithũkanie na mbara ciothe Mũrungu ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ririkana nĩ tariki 3 January mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro itũra rĩa Ngomongo. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Amen. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani. Ndithĩtio wega na ngamenyererwo nĩ Ngai na ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe ũnjĩtĩte na agathura na akanyamũra. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩhokeirwo nĩ Ngai mũtũra muoyo Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩgetha tũgĩe na ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire niĩ nawe na nĩgetha tũtungate tũkona Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩno tũtigũtũra no tũrĩmiuma nyende kana ndiende, wende kana ndwende,
thĩno no tũrĩmiuma, either tũmiume nĩ gũkinyia mĩaka kana nĩ mwene kanitha kũgĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Ngwenda twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. No mũthĩ ngwendaga twarĩrie kanitha. Tero ũcio mũriganĩtie kwarĩria kanitha. Ũmũthĩ tũkwarĩria kanitha. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene na we nĩwe Ngai witũ, ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa nĩ tondũ ndĩ mũndũ na njiarĩirwo mehia-inĩ na nokuo ngũrĩire mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ ndigũkenagia nĩ tondũ nĩ nyunaga maathani maku 10, na ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na kiugo gĩaku no kĩage thĩinĩ wakwa. No nĩ ngenaga nĩ tondũ waku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ kũgurara kũrĩa ũragurarire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici nĩkuo kũnjohorete. Nĩ thengio. Ũthambĩtie na ngathera na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ. Ũthambĩtie athuri aya na magathera na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio ona arĩa othe tũrĩ hamwe, na ndamahitha wega-inĩ waku na kiugo-inĩ gĩaku, ũmatongorie, ũmarĩithie na ũmamenyerere. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus TV bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube na Facebook ona Instagram. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua tha igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mwĩhokeku. Wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twĩrirĩirie ũrutani waku, nĩ twĩrirĩirie kiugo gĩaku, gũtaũkwo nĩkĩo. He ũũgĩ na ũhĩ ũmenyo na ũhĩ ũtaũku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kĩrĩa ũngĩtũcukĩra tũthengerie nĩgetha tũgacĩre na tũkinyanĩrie ithimi cia gũkorwo tũrĩ kanitha wa mahinda maya, tondũ ũrenda kanitha mũtheru. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte kiugo gĩaku kĩhinge, atĩ kũraihu na gũkuhĩ nĩ ũndũ ũmwe, nawe nĩ ũrutĩte wĩra wa gũtũnyitithania. No ũgũthiĩ na mbere na kũhingũra mĩrango ya gũtũnyitithania nĩgetha twaranagĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũthingu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
arogocwo muno ati unjehererie ruo na Ngai urathime ngoro ici citu. Hallelujah. Mwatinda ati andu a Ngai, umuthi rucini ni ndimwihithire na Ngai witu ari o giti-ini, na ni pole ni tondu andu aria mekunjetereire muno na makanimisi muno ni ndimwihithire na maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria metikitie Ngai. Iguru riri niritwaragiria maundu maingi na niriguuragia thiri nyingi, no Ngai witu ni mwihokeku. Ndinahota kuingira kiroko na gutiri undu wina thina, na ni njui ni ukirathimikire ni mahoya maria turari namo muthenya wa ira kiroko, tondu nimo macokerirwo. Tutirenda kumenyera muno gucokagira program, tutikae gukorwo tukiuraga the original one. Turenda gukoragwo twikuo na no turakibanga maundu macio mothe na ni megukinyanira ni tondu wa Mwathani. Ni njui hari uri ni watinda na thayu na ni watinda na gikeno kia Ngai na ni watinda umenyereirwo ni Ngai na ni watinda ureithitio ni mwene hinya. No umuthi ni ngwendaga twaririe kanitha, na ndi kana kanitha ni ukuigua na Lilian ni urite muno he thiku cigana na tarari kuna ira ndirari nguhurire thimu Lilian menye urite kanitha uguo niki, tondu guku watira maita matatu ni ugwati wahota kurugamio nginya gethi rugamio nginya ki, na tutirenda gugikinya hau. Ngai witu ni mwihokeku tondu niwe gona gukijurira mundu hali. Mungu awabariki sana na awatendee mema katika jina la Yesu Kristo. Korwo ni weri urerwo waririe kanithari, ungiariria kanitha atia? Mwathani arogocwo. Ungiariria kanitha atia? Kanitha uyu ndirenda twaririe umuthiri, hihi ni uri na matu ma kuigua kana tukwariria kanitha uigue tari inegene riranegeno? Bwana asifiwe sana. Hihi mugambo uria tukwariria kanithari, tondu irari githi tutirake gwetire tumahiga turia tukiriho, ni ngwendaga twaririe kanitha umuthi, na ndiretikia atiriri kanitha twawariria ni ukuigua na ni uguthikiriria. Twaria mugambo kanitha uyu wina matu, Mwathani arogocwo, tondu maandiko maroiga uri gutu ni akiigue uria roho arera makanitha. Na turambire kurugama ithenya-ini ria makanitha ithui tutanoimagara, na ndiretikia wina matu na wina rurimi rwa kwariria kanitha, tondu kiugo kiarie ni kirekodagwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwariria kanitha ni njui kanitha uyu wina matu, kanitha uyu wa athuri na atumia wina matu, na ni ukuigua. Tondu tungiaga gwika uguo ndingĩigua ngĩkena. Nigetha tucoke o haha thĩinĩ wa kanithari
ningĩ tũingĩre na fashion ĩyo ĩngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Kanitha nĩwe ndiũĩ no wĩ handũ hakuhĩ na gĩcicio. Nĩ kũrĩ andũ me ngari-inĩ makĩinũka, na nĩ ngwenda concentrate mũno, ndũgakĩhũthĩre side mirror mũno. Nĩ kũrĩ andũ me mũciĩ, Mwathani arogocwo. Na nĩ kũrĩ andũ maikarĩte ũguo wabici, hakwa hau wabici yaku he gĩcicio rĩ, ta wĩrore, wone ũrĩa wĩ mũthaka, wone ũrĩa wĩ wa bata, wone ũrĩa Ngai akwendete, umenye nĩ Ngai ũkwendete na agagũkinyanĩria ihinda rĩrĩ rĩa gũhingũra matũ maku ũigue ũrĩa Roho arera makanitha. Nawe nĩwe kanitha wa ihinda rĩrĩ. Rĩu ti Theophilus tũrarĩria, haha ti kũrũgama na ndini, ariũ na arĩa ithe witũ. Ndĩrenda kũrũgama nawe we, na niĩ ndũgame ndĩ Gĩthiro wa Nding'ũri. Matũ maya makwa maigue ũrĩa Roho arera makanitha. Maitho maya makwa mone, rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwarie na rũigue. Mwathani arogocwo. Na tũtige movement. Twaingĩrĩra kwarĩria kanitha, tũtige movement. Bwana asifiwe sana. Ũkĩnderie. Na arĩa me gĩcicio ta gĩkĩ kĩa Reverend gĩthire kũpũrũ. Aca tigana na kĩu. Ta wĩrore gĩcicio-inĩ kĩu. Ndũĩ tũgũkorwo ndwĩyũĩ, ndũĩ tũgũkorwo ndwĩmenyaga. Nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtaũkwo mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye wĩ mũndũ wa bata, na Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ena bata nawe. Njikare menye ũmũthĩ ndĩ mũndũ wa bata, na Roho Mũtheru wa Ngai nĩ niĩ ena bata naniĩ, nĩ niĩ ena bata naniĩ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ena bata nawe, nĩ ithuĩ ena bata na ithuĩ, na nĩkĩo tũrenda tũigue kuma kũrĩ we, tondũ nĩ tũramenyire thĩna nĩ kĩ. Thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie na marĩa tũciaragwo namo na marĩa tũhũthagĩra tũkoiga niĩ ndihana ũguo. Nĩ maũndũ mahũthũ mũno na nĩ maũndũ maritũ mũno maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ rĩ, ndihakagwo macũrũ. Niĩ rĩ, ndĩ mũndũ ũtathakagwo nake. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda twambe tweherie thĩinĩ wa kanitha nĩ ũniĩ, ũmũndũ. Mũndũ wothe, ona arĩa ahoreri mũno mataragia mũno, nĩ marĩ ũniĩ mũingĩ mũno, ũmũndũ mũingĩ mũno. Nĩ tũrabatara kũrangĩrĩria ũmũndũ ũyũ, nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai arute wĩra arĩ we. Hiyo ni step number 1 ya kweheria ũmũndũ. Na ũmũndũ waku nĩ rĩrĩ, nĩ wonje waku ũrĩa ũgiragia waranĩrie na Ngai, kana ũrĩa ũgiragia umĩranie ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũniĩ nĩ ũthenge thĩinĩ wakwa. Ũmũndũ o wothe nĩ ũthenge thĩinĩ wakwa, nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai ahote kũhũthĩra ta kĩndũ kĩa wĩra kĩa Ngai. Na nĩ kanitha ũrerwo, na kanitha ũyũ ũrarĩrio haha wambe ũnyite mũno, ti kanitha mũkuũ, nĩ kanitha wĩ muoyo, na nĩ kanitha wakĩtwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũguo nĩ kanitha mũgima, na nĩ kanitha Ngai ena mwĩhoko naguo, mwĩhoko mũnene. Hau nĩguo kwacua ũguo, tondũ Ngai
ena mwihoko nawe, Ngai ena mwihoko nani. Uguo ndukae gwika Ngai maundu ma uru, ndukae gwika Ngai uru. Igua tha cia mutharaba, kunyaririka kuria Jesu Kristo aranyaririkire, wambe urekie umundu wothe unie uthenge, tondu we niwe ui wiguthaga githuri niki. We niwe ui wiguthaga githuri niki. Na umundu ucio ri niguo ndirenda tuthengie thiini witu, na Roho Mutheru wa Ngai authengie thiini witu, nigetha na mugambo uria Roho egukorwo agikwira wita kanitha wa mahinda maya ni ukuigua. Tondu step number 1 ni unyihire na waga mweteo. Ngai uyu ndendaga kwenyurirwo ngoro, Ngai uyu ndendaga mweteo. Bwana asifiwe sana. Na gutire mundu utari mweteo wake, gutire mundu utari nguthi ciake. Icio nicio iragiria umiranie ngoro na Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo kindu kia mbere, ikinya ria mbere ni kweheria umundu thiini witu. Uni uthenge thiini wakwa. Na ndikana ni turanyitanira andu a Ngai. Na kuri andu ndiroimire ha maranjira hi umuthi tutinanyita undu ni kwaritu handirarigwo Ngai. Ndiramakire. Ndinaga andu atano hi ona ndaruthiririe ndironire ta aria matathikagiriria maingiraga ndagika ya muico. Na ndakimera ni sawa, ni macoke YouTube-ini mathikiririe wega ni mekunyita. Weherie unie, weherie umundu thiini waku, na niyo step number 1. Nigetha matu maitu make mwiri magarurwo, mambie kuiguika kana mambie kuigua mugambo wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tuwe mundu twaritie uhoro wake muno witagwo Danieli, na tutikuingira mabuku-ini tondu tuthomete uhoro wa Danieli muno. Tajira atiriri, mundu wa gatatu kuma he muthamaki, mundu wehokerwo athuri 121 na atuika ni munene niwe gukuhiriria muthamaki. Bwana asifiwe sana. Ndenda gukuonia mundu athuri aya makibanga bara na mundu gwitwo Danieli, na mundu uyu ni mundu wina power, ahetwo ni muthamaki Dario na ahetwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. No riri ni ui irima riu riaikitio Danieli ritiaikagio andu aria anene, riaikagio imaramari na andu aria magerete ngero na andu aria moraganite, nigetha mario mathire nginya mahindi mao methwo mage. Ritienjetwo riria guikia andu aria thingu, rienjagwo riria guikia andu aria makararia muthamaki, andu aria matekuigua uria muthamaki aroiga. Mwathani arogocwo. Na aria magerete ngero. Ndikana ni twanyitanira hau. No mundu uyu amenya ni eguikio irima ria miruthi, akieheria umundu thiini wake. Umundu ugicucwo githira, ubinafsi niguo twirwo ni Stephen Muguti. Umundu uyu ugithengio ugithira. Umundu uyu wathengio wathira, matu ma mundu gwitwo Danieli mambiriirie kuigua mugambo wa Roho Mutheru. Maitho mambiriirie kuona maundu maria magirire kuma giti-ini gia uthamaki. Mwiri uyu wothe ukigaruruka, na mwiri uyu ungigaruruka ri, ririkana nyamu ni mundu wina hinya iguru riacio. Mundu ena hinya iguru ria nyamu, tiga uguo twitigagira miruthi. You have power. Wina hinya gukira muruthi, wina hinya gukira ngari na njogu na indo ciothe.
Uguo riria mundu gwitwo Daniel yenyitirwo igiki irima ria miruthi tondu o mundu ni uthengire wacokerio mwiri wacokerio roho mutheru wa Ngai uria wahetwo hinya wa gwathaga nyamu. Step number 1, aingira irima miruthi yambiriirie kuona mundu wina power kumikira tondu ni roho mutheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩ twanyita hau. Miruthi yaruthiriria yambiriirie kuona kindu kina hinya kumikira, na ona we ngiruthiriria wone kindu kina hinya gukira ni gugithengera ugithengagira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondu o mundu uria wari thiini wa Danieli ni wathengete tondu mundu ni ahetwo power kuma kiambiriria ya gwathaga nyamu. Kiria kigiragia twathe nyamu niki tondu roho mutheru wa Ngai ni wathengire thiini witu. Tugituika andu a kawaida, tugituika ta nyamu cia githaka, tugituika andu a bara, tugituika andu a gukararia Ngai, hinya wa Ngai ukiaga thiini witu tondu hinya wa Ngai uria wi thiini witu niguo utoragia mauru mothe. Githe tiguo kiugo kia Ngai kiugaga. Ndiĩ kana twanyita hau. Uguo ri o mundu uyu wathenga, o binafsi uyu wathenga ni kuri na maundu maingi muno tugutorania na tukwihokerwo, na hau niho ciama ikwambiriria moko-ini maitu. Mirimu ni gutwathikira ariu na arithe witu, no ni twamba twathengia o mundu, ni twamba twathengia o nie, twamba twathengia o binafsi ndani yetu, tumithengie ithire. Iyo niyo step number 1 ya kanitha. Mwathani arogocwo. Tarora mundu gwitwo Jeremia thiria anyitirwo agikio irima-ini ria mai. Mundu gwitwo Jeremia anyitwo na ikio irima-ini ria mai tondu kiugo kia Ngai kiuga irima riu niriathirite mai, ni mutondo wa mukinyaga guku ngingo akirara kuo, na ninyonaga kwari hindi ya heho kuringana na maandiko. O mundu uria wari thiini wa Jeremia ni wathirite ni tondu wa kiugo kiria Ngai ekirite thiini wa Jeremia na kiria kiari thiini wa Jeremia. Uguo heho ndingiatoririe roho mutheru wa Ngai, ndingiatoririe unabii uria waheanitwo ni Ngai na waheanirwo iguru thiini wa Jeremia. Na nikena aria mathire kumuruta kiroko makori haiya uguo na titoima ndoro-ini ona ni guthigina arathigina. Uyu ni guthigina arathigina. Mwathani arogocwo tondu o mundu ni ukoragwo uthirite. Ta njira atiriri, o mundu uthiraga na njira iriku? O mundu uthiraga na njira ya kurutwo, ni uthiraga na njira ya kurutwo na mundu guthomithio. Na maya nimo morutani maria mundu athomithagio ni mundu kugerera roho-ini mutheru wa Ngai. Taingira hari mundu gwitwo Mu-Ethiopian eunuch Muhabashi. Twari horo wa Muhabashi. Roho mutheru wa Ngai ri waikurukiire munabii aemini mutumwa wa Ngai wetagwo Philip, ukimuoya ukimutwara o ngari-ini ya mundu ucio kaka, agikora mundu ucio agithoma gikunjo gi thiini wa ibuku ria Isaia, no ndataukagwo, no ndamenyaga, no guthoma tu athomaga ethikire. Philip akirugama hau ndirisha-ini agicũthĩrĩria akiona uyu arathoma
Gĩkũnjo kĩrĩkũ? Arathoma gĩkũnjo kĩa Isaia. Atia ni ndirathoma rũgano rwa rĩrĩ atĩ akirire ta kagondu kĩa mbere ya mũkamuri guoya. Mũndũ gwĩtwo Philip akĩigua iũrĩrĩrwo, na ũmenye no roho wa Ngai wa mũdirectete gũkorwo hau. Nĩ wa mũdirectete akorwo hau. Akĩmũria ũhoro ũcio ũrathoma rĩ, nĩ ũkũũmenya wega. Akĩmũria ingĩkĩũmenya atĩa itarutĩtwo nĩ mũndũ. O mũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Mũhabashi warutirwo nĩ Roho Mũtheru ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Filipo. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana tũranyitanĩra. Na nĩkĩo mũndũ ũcio ahingũrĩire mũndũ gwĩtwo Philip ngari-inĩ yake, akĩmwĩra kĩingĩra hau ndarĩrie, akĩmũthomithia mwĩtĩo ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ warĩ Mũhabashi ũgĩthira. Mũndũ ũgĩthira agĩtĩkĩra, akiuga githĩ maĩ to wa maya, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ wambĩrĩria kũruta wĩra thĩinĩ wake through kũigua. Matũ nĩ mahingũka, na matũ nĩmo mekũigua kiugo kĩa Ngai meherie mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo ndungata ici cianerwo ciĩkĩre matangari, tondũ ndĩ mũndũ nomo, ndingĩingĩra harĩa ndĩ mũndũ, ndingĩrũgama harĩa ndĩ njaga, kwanja ndaririkana taitũ. No mũndũ ũngĩthenga ũmenye nĩ Ngai wa kũmbira na kũmbire ũguo ũrĩ njaga, nĩ mwĩtĩo tũkoragwo naguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndũ wathengire thĩinĩ wa ndungata-inĩ ĩno, nĩkĩ ndĩrakĩhithanie na we nĩwe na ngoka gwaku ndĩrĩ o njaga. Haiya, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũcio waku nĩ nginya ũthomithio nĩ mũndũ, nĩ nginya tũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha kanitha wambĩrĩrie kwagĩra. Amen. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwarĩria kanitha, nĩ ihinda rĩa kwarĩria kanitha, na we nĩwe kanitha. Na kĩrĩa gĩgũtũma ũiguane na Ngai nĩ kweheria ũniĩ, kweheria mũndũ. Kĩrĩa gĩgũtũma njiguane na Ngai nĩ kweheria mũndũ. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra hau ndungata cia Ngai, tũtanoima hau ningĩ mũnjĩre hwainĩ ngĩthiĩ kũrĩa gakima na kĩo mũthĩ kiuma kĩũmũ, nyonaga tarera hihi magĩcereirwo ndikĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ugire mahiga nĩ matatũ. Handũ ndĩrarĩtie ũhoro wa mahiga matatũ. Ihiga rĩa kũgũtha ngoro, rĩa kũgũtha meciria, ũkarigwo atĩ Mwathani. Ũguo nĩguo kanitha ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra ũhoro wa kwambĩrĩria kwarĩria kanitha, tondũ we nĩwe kanitha. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ rĩ na mwĩhoko mũnene nawe ũmũrutĩre wĩra. Ngai nĩ arĩ na mwĩhoko mũnene mũno nawe. Ngai nĩ arĩ na mwĩhoko nawe we. Ũndũ ũcio nĩguo ũramakia mũno. Mwĩhoko ũngĩona ndũngĩciria. Bwana asifiwe sana. Makanitha maya gũtirĩ kanitha ũtacukagĩrwo ũndũ. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tareke kanitha ũyũ ũcukĩrwo mũndũ ũniĩ. Bwana asifiwe sana. No menya ũkĩeheria ũwe, weherie ũwe, weherie mwĩtĩo, nginya ngwatanĩro yakwa mũciĩ no yũme. Nginya ngwatanĩro yaku na andũ arĩa mũtũramũhĩtanagia nao no ĩgĩe. Na nĩ wamenya he handũ he gũkinya Bwana asifiwe sana.
uhoro wa kuohanira ri urazimishwo ni kiugo giki uhoro wa kurekanira tondu ndwihuthika ni Ngai ndukuhuthika ni Ngai waga kurekanira tondu kwaga kurekanira ri ni part ya spirit ya pride ni thire ndi mainamirire haiya manyonete utuku manyonete ngihituka kwa hiyo ukikona mundu ni akunja githithi na ikara uguo ukamenya he kindu kia mugia hindi imwe ni kwairwo sadaka kanitha-ini imwe ndanakorwo ngitungata gukiiywo sadaka na kwari haria ciaiyirwo niho ndari gukioneka tunoti turia tuma tunene ri ni tuirwo na nikuonekete no tene noti ya magana matano ni anotisikaga muno 5,000 2,000 nicio eto ciothe igatigara maciringi hindi maciringi nicio cia nimo mahothagwo muno tugitwo turiana aria twari hakuhi na kiondo kiu na ti kiondo hindi kwahothagirwo gitaruru ni radio ini ciago mutungatiri uria wanyamurire ri na ni ahurukire uhoro ri agito yale makire iguru riake akiurio ni uyu kamwana gaka ni uyu mwanake uyu akiuga uyu ni ndimui na no njage ona kumurutira wira no roho mutheru wa Ngai no amurutire wira mwanake uyu ti mwaganu uici ucio wa kuiya mbeca aciange mamuritwo mutungatiri wa wagetwo ni kiungano kwari ni uyu mwanake uyu na matiamenya marorio niki ni ndimui no uige kibeti giaku wega akiro ate taikara hari ucio ngiagitwo ni uyu mwanake uyu tondu niwe mwamurite ni ndimui no ndataukikaga o mundu aheanire riboti ya uria oi mwana wake Bwana asifiwe sana o mundu aheanire riboti ya uria oi mwana wake na mutungatiri cikaragwo gukuririe no yaruirwo kundu gwetagwo miti mingi riu ni na ndigiriririkana ni na kutogo gutiari gwake na tuimaga nake Kiambu nginya na gukuruirwo Githunguri na baithikiri tugithie gwake agithie guthomithia Bwana asifiwe sana na ni miaka ya tene ngianyu haho na matiari aciare akiruta wira uria oi wakwa acia taturi pastors ao magitwo nao magitwo makiingirio handu makirwo ya ibadi cianyue na muke na cio nigetha tumwire kuria mugagithoma Sunday magithi matiramenya ni atia guthire tumwana tukunjite noti ni ndonire noti ni kunjagwo ikaiganira haho guo mucibini na muici ni muici one muhonoku we arabatara gukuru gutire na ngiri hau he mundu wina ngiri hau ndimuonie kana 5 winayo pro no menye yoka kigongona ni ndicokagia igagikunjaga gikio ni mathire magicekwo mbeca miti mingi kana ni miti kenda ndirikana uria hetagwo ona kweli ndathite na kugwetha family icio cia mutungatiri ucio anake ake na ciana ciake etagwo Ruben Waweru mahinda maria mathire gucekwo
mbeca icio nĩ cionekire othe atatũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũtaiyĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩko getagwo kabangue kau nĩko nderwo nĩ Sena Njoki, nĩko getagwo kabangue. Nĩ marĩkĩtie tũbeca wĩ twacomorirwo nginya niĩ ndetwo rĩ tondũ ndagĩtirwo tondũ makĩrĩ arika rĩakwa rĩ. Ngĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩgiririe woye mbeca anake aya makĩoya? Ngĩmera niĩ na ndiũĩ kana nĩ cioyagwo, ona ndiũĩ kana nĩ moire tondũ ndinona. Na niĩ nĩ ndirikanaga twathomithagio nĩ Bishop warĩ ho the late ibuku rĩa Thaburi 15 rĩtikoima mũtwe. Rĩu nĩ ndathikĩrĩirie mũno tondũ ndendete mũno gũthikĩrĩria ũhoro wa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ wamakirie, ndaigua kanitha nĩ kũiyagwo na ndaigua nĩ mũhunjia raiya. No rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkũnyitĩte guoko rĩ nĩ arutire wĩra akiuga ca ũyũ ndangĩhutio na cindano ya mũndũ, ndangĩiya kĩndũ kĩa mũndũ. Na matitũraga, sorry to say, aingĩ ao nĩ makuire. Mwathani arogocwo. Na aingĩ ao makuire premature death, ona angĩ makuire matigĩte kanitha, na angĩ makĩhana ta mahũgũya, maũndũ ta macio. No ũrutĩrwo ũira igũrũ rĩa kĩrĩa wĩtĩkĩtie, igũrũ rĩa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Na nĩ mwega mũno ĩ, no nĩ ahiũhaga kwaria. Kanitha ndũrenda gũcukĩrwo ũguo, na rĩu hau nĩho tũrĩ. Gĩthirĩ nĩ mwega mũno ĩ, no nĩ maire sadaka. No anyita ũrĩ ũndũ ũracukĩrwo, we nĩwe kanitha. Yambĩrĩirie tene. Kũiya sadaka yambĩrĩirie tene. Mwathani arogocwo. Mũtungatĩri ũcio akĩnjĩta na maciirithagio nĩ baba wa Njeri ũyũ ũrona haha. Ngĩrwo ona cindano ũngĩgakorwo wĩna thĩna wa gũtuma cati gwaku mũciĩ, wone cindano ya kanitha ĩgwĩte thĩ na ĩkaguma, ndũkanamĩthengie kũu, ndũkanakue ũinũkie. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamĩthengie hau. Kanitha nĩ ũrathira nĩ tondũ wa andũ kwaga kũrutwo, nĩ tondũ wa andũ kwaga gũthomithio. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa andũ kwaga kwaranĩria. Mũndũ na ũrĩa ũngĩ atĩ akirire ta kagondu mbere ya mũkamũri guoya. Ũhoro ũcio nĩ ũkũmenya, ingĩkĩũmenya atĩ niĩ ndiranyita ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩroiga. Sijaelewa, hakuna kitu ninaelewa. Ngũmenya atĩ ũndũ ũyũ itathomithĩtio nĩ mũndũ. Kwaya gũkorwo wonje ũrĩa twĩnaguo ta makanitha nĩ kwaga twagĩte gũthomithio ariũ na ithe witũ. Kwaya gũkorwo mũthiro ũrĩa ũrekereirio nĩ tondũ tũtigĩaga na ihinda rĩa kwaranĩria niĩ nawe. Kwaya gũkorwo mĩtino ĩrĩa tuonaga ĩrekereirio nĩ tondũ tũturutĩtwo o mũndũ ndũtwaranaga na Ngai. Mwathani arogocwo. Ti hĩndĩ andũ mambĩrĩria kwaga thithi na kĩgongona, ti hĩndĩ andũ mambĩrĩria kwaga thithi na kĩgongona,
no kuiya kigongona kia Ngai ni matuko maku thengagia na 95%. Thiko ciaku cia gusurvive ni nyinyi muno. Na tareke ngwire ni kuri magongona no ngiruta uyite kigongona mage gwitikirika. Nyita hau no rumie. Taririkana mundu gwitwo Daudi na ni muthamaki akihenania. Ndiye kana ni menyaga thutha ucio Daudi agereire bara nyingi muno. Bara nyingi ni turi thoma horo wacio gutarire kuma haha Daudi ahenania ni muhutu na ni ehingite na ni hatite andu anja ni atheru ati thiko mugwanja gutarire maundu uyu niguo wamukorire uyu noyo matiagite maundu 12 maria mamukorire marito. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguana. Kwaya gukorwo umundu uyu wagire guthengio thiini wakwa niguo raninithia ciana citu. Kwaya gukorwo umundu uyu wagire guthenga thiini wakwa niguo raninithia bururi. Kwaya gukorwo aria mehokeirwo muthigi mbere na makihokerwo rutani mbere magitongorio ni Ngai yanda nio mathatitie kanitha omothe. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguana. Mundu ni guthenga thiini waku nigetha kanitha wa Ngai urugame. No toko ni uraninithia kanitha wa Ngai. Ni kurugama nginya kigongona-ini na umundu. Ni kurugama nginya kigongona-ini na unie muingi. Wina matu ma kuigua ni uraigua uria rohorera makanitha. Bwana asifiwe sana. Wakorwo ni uraigua ri ta njira ini ndiraigua na wandike amen nene tuheo rwimbo. Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia Gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ
sabagio rioki uyu ni watho wa Ngai Jesu niwe muira waguo mairwo andu aria atheru mature makiriririe Ngai na Jesu na roho maturaga mendanite maiyũirwo nĩ wara wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Yesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ wara wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ wara wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki namũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ wara wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ wara wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega. Step number 1 ya nĩgetha tũigue ũrĩa roho arera makanitha tondũ nĩ ithuĩ tũrarĩrio nĩ tweherie ũmũndũ ubinafsi tweherie ũniĩ njeherie ũniĩ thĩinĩ wakwa na nĩ ũĩ ũmũndũ ndũtwaranaga na roho mũtheru ũguo nĩkĩo ũrerwo wambe weherie ũmũndũ nĩgetha ũigue ũrĩa roho mũtheru wa Ngai arera makanitha nĩ wĩharĩirie kũhũthĩrwo nĩ Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ wĩharĩirie gũkenia Ngai ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai eheria ũmũndũ thĩinĩ waku githĩ nduonaga nĩ kũrĩ atungatĩri twĩkuo tũtungataga na iũndũ cia thoni kĩgongona-inĩ na iũndũ cia kũrumana kĩgongona-inĩ nĩ ũmũndũ tareke ngũhe thiri ĩmwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Ngai ndarĩ acinũranĩra kĩgongona-inĩ kũndũ kũingĩ agũthũkagĩra Herode nĩ magomano-inĩ ma njĩra kũrĩa mbũi hĩtũkagĩra go and tell that fox ndigũkũ ũmũthĩ ti kanitha-inĩ nĩ magomano-inĩ ma njĩra tondũ ndangĩthiĩ gũconorithia ithe mwene hekarũ gũkũ nĩkuo mbũi hĩtũkagĩra nĩkuo mũranjĩra ndikae kuonekana rĩngĩ tondũ Herode thiĩ inyuire mbũ ĩyo na ũthome maandĩko wega
Bwana asifiwe sana. Hekalu nĩ mũthĩgi anyitire, nĩ mũcarica anyitire, nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona, nĩ tondũ wa kũhiũkĩrwo nĩ mehia marĩa mekagwo thĩinĩ wa hekalu. Wendia na ũgũri akĩrutũrũra kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kuo, akĩharagania thoko cia Saitani. Na haha nyite nĩ roho mũru watonyete andũ acio, makaingĩria roho wa mbeca thĩinĩ wao, tamaa ya mbeca, makona kũndũ kwĩna area njega ya exhibition, tondũ makanitha magĩakagwo manene. Na nĩ njũĩ kũrĩ ũndũ meihũragia, twĩ thoko nĩgetha kanitha ũyũ na tũgĩake wa ngoroba ũrĩke. Bwana asifiwe sana. Akĩmĩra sa ũguo tiguo kanitha ũtariĩ. Kanitha ti wa biacara, kanitha ti wa gwĩka maũndũ moru kuo. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya awa ona ndoigire yakwa nĩ ya ihoero. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana. Mũndũ nĩguo ũnyariraga kanitha wa Ngai. Mũndũ nĩguo ũgũtigithũkanagia na roho mũtheru wa Ngai. Nĩ ũĩ to gũkorwo nĩ ũgĩthio magathiomi cia araika, we ũkorwo rĩngĩ nĩ ũgĩthomaga thiomi cia araika, no ndũngĩhokerwo nginya gũthioma thiomi cia andũ, nĩ tondũ wa mũndũ, nĩ tondũ wa niĩ. Tondũ thĩinĩ waku no kwage wendani. Na nĩkĩo Paulo arĩirie andũ a Korinitho 13 wa mbere, atĩ ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika, na ngoro itarĩ na wendani, ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca, ta thani iria ihũrithanagio gĩkagamba karagaca. Bwana asifiwe sana. Wendo ũcio wagĩte thĩinĩ waku, kĩnyararo kĩu wĩnakĩo thĩinĩ waku nĩkĩo mũndũ, kĩhũthio kĩu wĩnakĩo thĩinĩ waku nĩkĩo kĩragiria ũthiome thiomi cia araika. Tareke nyambe gũthomithie kaũndũ kanini. Mũthenya wa Pentecost wakinya, mũthenya wa Pentecost wakinya, atũmwo nĩ gũtũngana matũnganire Jerusalemu. Kĩu kĩarĩ gĩtũngano kĩa andũ. Mahoya marĩa mahoyaga kũu mahoyaga marĩ andũ. Mahoya marĩa mahoyaga kũu marĩ ma andũ. No tondũ nĩ andũ moimĩranĩtie ngoro, nĩ andũ meiguĩte, rĩera rĩkĩgarũrũka. Rĩera nĩrĩo rĩambaga gũtherio, presence ya Ngai ĩkĩharũrũka. Rĩera rĩgĩtherio, rĩera rĩatherio, magĩthiĩ na mbere na gũthama na kũhoya, roho mũtheru wa Ngai agĩũka. Thiomi iria mambĩte gũthioma mbere ciarĩ cia igũrũ, iria mathiomaga ciarĩ cia matu-inĩ, tondũ nĩcio ciohorire. Tondũ thiomi cia roho mũtheru nĩ ihonokanagia, nĩ ihonanagia, no citũ nĩ kuoha ciohaga, tondũ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Thiomi citũ nĩ kuoha ciohaga, nĩ kũingata cingataga. Ciaya nĩ kũgucĩrĩria ciagucĩrĩirie, nginya na andũ mamarumire direct. Andũ mamarumire makĩiguaga, ĩno nĩ mĩrĩu, nĩ Walevi. Na tondũ mũndũ nĩ wathengio thĩinĩ wao makĩmera sa ariũ na arĩ ithe witũ, ona kũrĩa kwendagĩrio njohi ti kũhingũre, nĩ thaa 3. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Marumire andũ, marathioma, makĩruma andũ marathioma, no makĩnyiha nĩ tondũ nĩ maandĩko.
makimera ihe ari na rithe witu ti kuri o turetu ithuĩ nĩ njohi ya mũthondekano tondũ na kũrĩa njohi ĩno yendagio rĩ ti kũhingũre ona inyuĩ mũrĩ ira mũtithiaga kũnyua thaa ici na thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo marĩ mambĩrĩirie ngwatanĩro ya andũ nĩguo ndoiga ndiarĩ ngwatanĩro ya roho mũtheru yatuĩkire ya roho mũtheru thutha wa andũ kũgomana gũtũngana makĩambĩrĩria kũruta wĩra ũrĩa mathĩtwo nĩ Ngai marute no ririkana kĩarĩ kĩrĩko gĩa the last supper break the bread. Bwana asifiwe sana. Nitugatũngana no igua nitugatũngana Jerusalem ũguo ihinda rĩu rĩrĩa rĩakinyanĩirio nĩ Ngai matũnganĩte ta andũ makĩambĩrĩria gũtungata Ngai ta andũ no rĩera rĩgĩthera presence ya Ngai ĩkĩrekererio roho wa Ngai akĩrekererio na hĩndĩ ĩyo marĩ ta andũ matiakuhagĩrĩria no rĩrĩa mambĩrĩirie gũthioma andũ makĩrũgama ndirica-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na makĩambĩrĩria gũthikĩrĩria makiuga ĩhĩ aya rĩ ĩno nĩ mĩrĩu aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano mũrũithe witũ Paũlũ yũrĩtwo nĩ roho mũtheru wa Ngai na kwĩnyihia kũnene tondũ mũndũ nĩ ũthirire tondũ nawe mũndũ angĩkwĩra wĩ mũrĩu rĩ na nĩguo hoete rĩ na tio marĩ a mbere githĩ ndũkũririkana na Hana nĩ erĩtwo kĩgongona-inĩ nĩ anyuĩte kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku njohi ndĩtwaranaga na kĩgongona ona tungatĩrĩ arĩa manyuaga nĩ kũheo mahetwo ihinda rĩa kwĩrira mwene kũharagania nĩ ekũharagania na arute wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho mũtheru wa Ngai oka mũthenya wa Pentecost Bedogozito o acio maragia ũru atĩ nĩ kũrĩo marĩtwo matiairire ngoro nĩo matiagĩire na thĩna nao makĩmera aca thikĩrĩriai nĩ roho mũtheru wa Ngai ti kũrĩo tũrĩtwo tondũ na kũrĩa kũrugagĩrwo njohi ĩno ti kũhingũre ari na ithe witũ o mũndũ ũgĩthenga thĩinĩ wa Petro makĩhunjia na gũkĩhonoka andũ. Thiomi icio cia araika thiomi cia roho mũtheru nĩ ihonanagia nĩ ciohoranaga no citũ nĩ kũruma irumaga na ikaingata andũ kĩgongona-inĩ. Laini ya Jehova ndonio harĩa hena gĩtharia nĩ kiumeja gĩthiĩ kanitha wa mũingata thiĩ kũ citũ nĩ kũingata cingataga citũ nĩ tofauti nĩ citũ cia kwĩyũmbĩra ũcio nĩ mũndũ tugathiũrũka harĩa ũkerwo mũndũ ena mehia atĩ arutwo nja kanitha ũkarigwo arutwo akatwarwo kũ kũu atwarwo nĩ iherero githĩ gũkũ ti kwe gũturĩrwo aya na mararũgama ndirica-inĩ makeraga arutwo inyuĩ mũrĩ arĩi inyuĩ na matiramaingata maramera ĩhĩ thikĩrĩriai mũgambo wa Ngai ti kũrĩo tũrĩtwo makĩona haya ĩna ti itherũ ona tondũ tũrakiuga nĩ gũkĩrĩo rĩ akĩrĩ rũcinĩ akĩrĩ tene ona mama pima rĩ ũrĩa ũpimaga kegi harĩa takĩhingũrĩte akĩhingũraga kuma thaa ithano we ti njohi ĩno ti njohi nĩndarega ĩno ti njohi tũkwĩciragia nĩ kũrĩo mũrĩtwo maicokia ihoreru thĩinĩ wa Thimo 15 rĩa mũndũ gwĩtwo Petro o acio mamarumaga mameraga nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano no mahonokire na magĩtĩkia Ngai. Ithuĩ citũ thiomi nĩ kũrutũrũra irutũrũraga kanitha no tuĩrie wone niĩ ndiũĩ raini icio ciĩtagio cia Jehova nĩ raini cia ngũ kana nĩ cia mĩkwa kana nĩ cia kĩ cia kũingata andũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai.
no roho mutheru wa Ngai thiomi cia raika cia Ngai nĩ kũgucia igucagia andũ ũhonokio-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ twataũkwo hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo o mũndũ nĩyo thũ nene mũno ya roho mutheru, na nĩ tũkwarĩria o mũndũ ũthenge thĩinĩ witũ nĩgetha ũrĩa roho arera makanitha tũigue, tondũ tũtingĩigua twĩna ũmũndũ, tũtingĩigua twĩna ũniĩ mũingĩ, tũtingĩigua. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra hau ndungata cia Ngai, tũtwarane hamwe, tugire tũrarĩria kanitha. Ũmũthĩ tũkwarĩria kanitha. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũmenya ũmũndũ waku nĩ ũrĩkũ, nĩ wega gũtaũkwo nĩ ũniĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, ũrĩa ũgiragia ngĩe na ngwatanĩro njega na Ngai. Tondũ mwĩtĩo wakwa roho atangĩkĩiganĩra mwĩtĩo-inĩ, ariũ na ithe witũ, roho atangĩkĩiganĩra ũmũndũ-inĩ, na nĩkĩo gĩtũmaga wone tũtirũagĩrĩrwo nginya kwĩ nyamũ cia gĩthaka. Na nĩkĩo kuona o mũndũ wathenga thĩinĩ wa Danieli akĩrũĩrĩrwo, tondũ ti mũndũ, na roho wa Ngai wathaga indo ciothe iria irĩ mũhuro wa riũa. Noguo nĩguo wendi wa Ngai ũtariĩ. Roho mutheru wa Ngai ũgĩthiĩ gwathana irima-inĩ rĩa mĩrũthi wĩ thĩinĩ wa Danieli, tondũ o mũndũ nĩ mũthengu, na o mũndũ ũngĩthenga ũthengagĩrio roho wa guoya, ũgathengerio maroho mothe ma gwĩtigĩra kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩrĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ waigua tũkũhonoka rĩngĩ, waririkana mũndũ ũrĩa ũkũgiĩte, pride. Ta njĩra roho mutheru wa Ngai ekũiganĩra hana mwĩtĩo ũcio, nginya andũ magĩcenjagia nginya mĩikarĩre nĩ mwĩtĩo. Ũguo na marario tatu ile tutwaruirwo na ti kidogo. Bwana asifiwe sana. Lazima twenyihie twatheke. No nginya ngwĩciria andũ nĩ mahanyita. Step number 1, nĩgetha kanitha umĩranie ngoro na Ngai. Kiugo kĩroiga kana nĩ maandĩko, ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha, na tũroigire ithuĩ nĩ ithuĩ kanitha. No naguo roho ũyũ mutheru wa Ngai ndangĩiganĩra thĩinĩ witũ, reke ahũthĩre kiugo gĩkĩ tũrĩ andũ, na ndũkorie kaĩ tũgũgĩtuĩka nyamũ. Tũrĩ andũ. Na twaheo example njega mũno, tondũ nĩ harĩ mũndũ ũmwe wa Ngai werirwo arute nguo ahunjie na matangari. Korwo arĩ nomo nĩ angĩamenyire njaga. Mũndũ ũgathenga mwĩtĩo kaga, taitũ ciothe igathenga, marĩtwo mothe manene magathenga, roho wa Ngai akona handũ thĩinĩ wakwa, na Ngai nĩ ngwenda, nĩ ngwĩrirĩria mũno o mũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wakwa thire, nĩgetha roho mutheru one handũ thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ na twĩ kamũraini ka mũgwanja. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtoorania rĩ, we nĩ ngamwĩtĩkĩria arĩage maciaro ma mũtĩ wa muoyo ũrĩa wĩ mũgũnda wakwa Ngai.
kuria maroho ma aria metikitie mathiaga. Amen. Bwana asifiwe sana. Uguo roho aratwira ri, roho wa Ngai ni ekuiganira thiini witu na o mundu uyu. Rekei tuthengie o mundu thiini witu. Rekei tuthengie mwiyendo thiini witu. Hindi imwe twacereirwo ni mundu umwe, twina revererecho kuria kanitha-ini njatha-ini. Mundu umwe munene muno, akijira agitwira ngukagai, ngwendaga kumuona na ninywe nyuma na bata na inywe. Tugikiaria uria twakiaririe, agitwira ihi ni ngwendaga muke capa gwakwa, nyambiririe kumurihaga inywe muno muno we Reverend Lecho, ndimuheage mbeca nyingi muno, ngamugira na ngamuinukia. Mututhomithagirie kiugo kia Ngai gwitu nyumba, tondu nie time ya guthi kanitha ndionaga. We muguthi mwike mathabu Ngai witu ni Ngai, tutiamwirire ii kana ca, tuonire hena kindu kirenda kwamba guthengio thiini wake, na hena kindu arenda kuhanda thiini witu. Riu ni guthie mahoya-ini, ni miaka hakuhi 7 tutari tuonana. Kira Ngai tutigithukanie na roho uyu, tutigithukanie na mundu uyu. Uguo riu njikarite haha ngathie ngathomithia gwake, mutumia wake na ciana na muiritu wa wira nake, tutigage gutinda ati tutwike ati no makanitha-ini. Kihoro ucio kinye hau. Bwana asifiwe sana. O mundu ni ukiraga njano ukaira nginya kiugo kia Ngai, na nikio kuona mwanake uria wakorire Jesu Kristo akimwira ni ndemuhuri biashara mundu gitonga muno, ni ndi mundu mutongu, tajiro thamaki ucio wa iguru ni wa mbeca cigana, tajiro guragwo atia koguo tirabatarania kindu. Niwe hingaga kiari kimia, niwe mathani maundu mothe ukimoi, no mundu ni urakuhatiriria niguo uragiria umiranie ngoro na Ngai. O mundu ucio mwathani arogocwo. Nake Jesu witu muru wa Ngai uria wi iguru muno akimwira, okay, githie wendi indo ici ciaku ciothe uhe athĩni. Muso yakwa he muthĩni na thũkũma getoro, bilioni ciakwa ci mabengi he muthĩni na thũkũma getoro. Kiugo kiu gitihunjagio muno makanitha-ini, na gwitu tutihunjagia itonga itikore kanitha-ini, ati ni uhuthu ngamire tonyere kahoro ga cindano gukira gitonga gikona thamaki wa Ngai. Niguo tondu tonga niguo wingiragia o mundu thiini wa mundu. Dhahabu na fedha na ciobetwo ni Ngai nicio cingiragia o mundu thiini wa mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni Mika ni ari na maundu macio. Ngai witu ni mwihokeku, ari na ari ithe witu, na Ngai witu ni mutui. Haya atiki ni dindo ciakwa he athĩni nie githire wa nding'ori
ingĩka atĩa nĩgetha ngona ũthamaki ũcio wa Ngai? Ũgũragwo kũ? Ũigĩtwo thoko ĩrĩkũ? Nĩ mũndũ ũraria na tondũ ũracucwo no gathengio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha mũndũ ũyũ thenge Roho wa Ngai aiganĩre, icokia ihoreru, thiĩ wendie indo ciaku ũnengere athĩni. Thiĩ wendie indo ciaku ũgaĩre arĩa matarĩ nacio. Na iria ingĩ ũtware makanitha-inĩ na iria ingĩ ũtware kũrĩa. Ũhoro ũcio ũkaritũha. Rĩu thikũ ici nĩ twagarũrire kiugo. Itonga nĩcio ciendagwo kanitha-inĩ na nĩ njega na ndirĩ na itonga. Iria honoku na itarĩ na ũniĩ thĩinĩ wacio. Tondũ nĩcio igũraga microphone iria njega, nĩcio ciakaga makanitha wega na magekĩra tiles, ũguo itonga nĩ njega. Ithuĩ tũkĩrwo mathiĩ Jesu Kristo akiuga mathiĩ makarore athĩni, ithuĩ tũrenda marore kanitha. Nĩ kwa mũthĩni ũgĩthiĩ, ndũgũthiĩ na kĩrĩndĩ na ndwĩhũrĩrwo karũheni atĩ nĩ ũheire mũthĩni mũtu. Tigana rĩu social media kĩiyũrĩte kũndũ guothe rĩ. No nginya ngĩthiĩ kũheana na hau nyonanie rĩ. Bwana asifiwe sana. O mũndũ nĩ ũingĩragio nĩ mbeca, nĩ thahabu, nĩ fedha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ketũmbe tũheo rwĩmbo anga nĩ twaririe mũno. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atwaũre mũndũ na mũndũ nĩ ũingĩragio nĩ mbeca. Na nĩ twerwo hau nĩ mũndũ witũ Jakubu nĩ amari, nĩ Jakubu 5 atĩ inyuĩ itonga ici rĩrai mũkĩanũkaga. Uthome James chapter 5, uthome yothe. Bwana asifiwe sana. Okorwo ndirahĩtia nĩ Jakubu 5. Itonga irerwo irĩre ikĩanũkaga. Ngai witũ nĩ atũteithie tũtigatongorio nĩ spirit ĩno ya mũndũ. Tũtigatongorio nĩ spirit ĩno ya mũndũ, tondũ nĩ ikũgiria Roho Mũtheru wa Ngai, haleluya, one handũ thĩinĩ witũ. Ngwĩciria hau nĩ twanyitanĩra. Itarora mwĩtĩo ũrĩa ũkoragwo naguo nginya gwaku mũciĩ, mbere ya mũthuri waku, mbere ya mũtumia waku, mbere ya ciana ciaku, mbere ya andũ anyu. Moigaga haiya nĩ mũwitũ ndahakagwo macũrũ. John Kahege witũ ndahakagwo macũrũ. Nĩ mĩregetũ. Ũcio rĩ, ũcio akinyagwo kahora. Make meka ũrĩa rĩ, mahora rĩ, maheha rĩ, githĩ mũtikĩ ũrĩa mũkĩaragia. Nĩ spirit ya pride. Na Roho Mũtheru wa Ngai ndekũhingũra matũ ũigue ũrĩa Roho arera makanitha wĩna mũndũ, ndĩna mũndũ. Ndĩna mũndũ ndingĩigua ũrĩa Roho arera makanitha. Tũrĩ hamwe ndungata cia Ngai, kaĩ mũkomire? Bwana asifiwe sana. Nĩũraigua ta ũkũhota kweheria mũndũ thĩinĩ waku. Na reke ngwĩre nĩ rũgendo rũraihu, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrabatara kũmenya.
na nĩ ũĩ wewe mũndũ very straightforward, nduonekaga ũtharia-inĩ, nduonekaga ũmaraya-inĩ, nduonekaga njohi-inĩ, nduonekaga maruga-inĩ ma nyĩmbo-inĩ ritagĩrĩre. We ndũthiaga ndaci, ndũthiaga makinya ndaci-inĩ, we ndũkoragwo kũu, no ũmũndũ nĩ ũragiria Roho Mũtheru wa Ngai onekane thĩinĩ waku. Nĩ kũrĩ na ũmũndũ ũrĩa ũrakũgia. Mwathani arogocwo. Tigai kũmaka ndungata cia Baba, tigai kũmaka, rekei tũthikĩrĩrie tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, nĩgetha tweherie ũmũndũ ũyũ na wĩĩte na rĩtwa ũgĩthiri ũrĩa ũngiaga Ngai ũthengerie. Ũgĩthiri ũyũ ũngiaga Mwathani ũthengerie niĩ, nĩgetha Roho waku Mũtheru one handũ thĩinĩ wakwa. Na nĩ twaririe nginya na ũhoro wa Mũhabashi ũrĩa ateithĩrĩirio nĩ ndungata ya Ngai kwehererio ũmũndũ, na akiuga mai no wa maya ariũ na arĩ ithe witũ, ũmũndũ nĩ ũrabatarania nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai onekane. Ũmũndũ wathengio thĩinĩ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Mũhabashi, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ kũbatithia batithirio, na Roho wa Ngai agĩkorwo arĩ igũrũ rĩake. Ũguo Roho wa Ngai ũraikara thĩinĩ wa andũ arĩa matarĩ na ũmũndũ, nĩgetha tũhote gũthioma thiomi cia igũrũ irekereirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũĩ ngwĩririe atĩrĩrĩ, we nĩwe Ngai ena bata nawe, niĩ nĩ niĩ Ngai ena bata naniĩ, na nĩkĩo aratũma tũigue maũndũ maya. Na tũkĩiguaga maũndũ maya, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũbatiĩ wĩcirie na wĩyũrie na ũcokerie Ngai ngatho, ũmenye Ngai nĩ akwendete, tondũ nĩ ũkũmenya maũndũ marĩa ũtaroĩ, na niĩ menye maũndũ marĩa itaroĩ, tũthomithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 kamũra-inĩ ka 7, na nĩ ndamwĩrire tũtigakorwo na ihenya haha makanitha, tondũ tũtirĩ tũroima nja ya makanitha, tũtirĩ tũraingĩra thĩinĩ wa makanitha, tũrĩ hekarũ-inĩ ĩno ya Ngai. Twarĩkia gũtarũra hekarũ ĩno ya Ngai, twamĩtarũra tũhonokie andũ a Ngai, tondũ nĩ ndĩrona andũ aingĩ haha makiuga nĩ mekwenda kũhonoka, na thimũ-inĩ ĩno andũ mandĩkĩte mũno, niĩ nĩ ngwenda kũhonoka, nĩ ndona niĩ ndirarĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ wona mwĩtĩo waku. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, we mũndũ wa Ngai, tanjĩra atĩrĩrĩ, wanyita mbeca ũcenjagia nĩkĩ? Wanyita mbeca ũgarũrũkaga nĩkĩ? Roho ũcio nĩ tũkũũthoma, nĩ tũkũũkũrana. Wanyita mbeca ũcenjagia nĩkĩ? Ndiũĩ kana nĩ ũreciria ũguo. Ai, kuma wagĩa kanyamũ kũrĩ andũ ũtageithagia, nginya nĩ wacenjirie walking style. Nĩ tũkuona hinya wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Na nĩcio iragiria andũ moimĩranie ngoro na Ngai, tondũ nĩcio irendia spirit ĩrĩa nene ya mwĩtĩo ĩ mbeca-inĩ, na mbeca iciaraga mawaganu, na nĩcio nyina ya maũru. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo rutaga ũira, ũkoiga nĩ ndingĩhota gũikara itarĩ mbeca. Mbeca nĩ njega we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra ici mũreta maguta ma ngoro, ici nĩ tũgũthoma ũhoro wacio tũcimenye. Toria wagĩa, ona tiga mbeca, ndakwĩra atĩrĩrĩ,
woimire gĩcagi haha Gĩthũngũri ukiuma Naivasha na guko kwa Lilia ni Njeri wa Gakubia ugĩũka gũkũ taũni ũkĩambĩrĩria gũikara haha Zimmerman kwandĩkwo wĩra wa nyũmba na warĩhagwo 3,000 tatara pride ĩrĩa wagĩire nayo ũkĩinũka mũciĩ na mũcara wa 3,000 nginya tũikarora kwenda tũke tũkũgeithie tũgĩgwĩtaga madam nĩ hinya wa ciringi. Bwana asifiwe sana. Jika na nitwanyita rĩu nacio mbeca tũkwamba tũcige kando na mbeca ici rĩ umenye nĩcio mwĩranagĩra wĩra-inĩ wa Ngai na mũkaga kũruta tiwe wendaga kwaga kũruta nĩ ũcinyitaga ũguo karĩrio nĩ force ĩngĩ rĩu ũrenda ũrute. Okay, kaya tu ni akĩigui mbeca ikwaragĩria na ũngai ũrathimwo nĩ Ngai kĩrathimo gĩaku coke ũkĩroria kanitha-inĩ ũreciria Ngai nĩegũkũrathima rĩngĩ we tatara step ĩrĩa ya mbere wamĩkire ũkiuma gĩcagi kwanyu ũgĩcoka na wandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba rĩ kana wakĩandĩkĩtwo wĩra wa samba boy rĩ wacokaga na style ĩrĩkũ kwanja wĩna 2,000 tu na ũigĩte 1,000 ona ũrĩte ciothe tigiti nĩ 800 ma gũcoka ona ũngĩhoya ũkĩbũa nĩ mũndũ ndũngĩmũhe na nĩ wagĩkĩra mamwanyu gacukari na wamũgũrĩra karĩthũ tambĩrĩria gũcokia meciria na kũu tacoka na hau thutha. Okay, atareke tuhũthĩre arata kwa me haha me mabũrũri ma nanja a Steven Muguti na Ellen Mushene na arĩa angĩ a Njeri na Agnes Kimani inyuothe githĩ mũtikĩrĩ ho na nĩ modelito mũrĩega mwathani arogocwo. Ũkĩingĩra ndege rĩa mbere rĩ ũgĩthiĩ rĩ nĩ wenyihĩtie kaingĩra ndege rĩa kerĩ ũgĩcoka Kenya ũrenda ũtũngwo nginya nĩ cũcũ wanyu tondũ nĩ harĩ roho wathagĩrĩrio mbeca-inĩ na mũno kĩgongona kĩa mbeca kĩnene gĩkoragwo kũrĩa ithondekagĩrwo gũtikoragwo kĩgongona kĩa Ngai mbeca nĩ ũbatiĩ nĩ gũcitherithagia amen no hau nĩ tũrĩgĩkinya hau no tũgũrwo na mahiga nĩ thĩ mwathani arogocwo. Ũkĩingĩra rĩ ndege ũgĩthiĩ rĩ ona gũkĩrĩa andũ makũhete budget mawona wakinya UK ũngĩgathiĩ ma ũtũngane mana kabeti kega moka ndumĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ oma ngakũgũrĩra kabeti na ngũtũmĩre euro na ngũtũmĩre wĩnyihĩtie mũno ũgĩcoka gũka rĩ we ũgĩkinya airport ingĩkũgĩra airport ũrathikia ndege ciurĩte takia mũirũrĩ mũinamu. Bwana asifiwe sana. Ti kwenda gwaku no wahota gũcontrol mũndũ nĩ gũcontrol nginya mbeca na nĩ ingĩona ndũracibatara nĩ gũgũcaragia ũyũ taratwenda nĩ waku tũkwĩringĩrĩria harĩ we no ngĩgeta maya mbeca nĩ gũgũthengera igũthengagĩra hau nĩ tũrĩaria tondũ tiho tuma ũhoro-inĩ wa mũndũ tona topic ya mbeca tũteithĩtio nĩ roho mũtheru wa Ngai nĩ nditũ mũno no ĩtũme nginya no hingĩrwo kanitha we ĩyo no ĩtũme nginya ũhũrwo nĩ ahunjia na mahiga habara tondũ ithuothe tũtirateng'erania na mĩoyo tũrateng'erania na sadaka tũrateng'erania na mbeca tũrateng'erania na fame nĩ gũkwĩra hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mbeca na ũhonokio no nĩ Ngai waciũmbire thahabu na fedha nĩ ciake Saitani nĩ gũcitunyana citunyanaga kĩa hinya tondũ nĩoĩ nĩkĩo kĩoho kĩrĩa kĩohaga mũndũ meciria ndigi ici ciothe nĩ tũgũcituanga nĩgetha roho mũtheru wa Ngai akorwo arĩ thĩinĩ witũ. Ta Stanley Monyerĩ ta njĩra mana twarie ma woimagara woka Nairobi rĩa mbere ũgĩcoka gĩcagi wacokaga na style ĩrĩkũ
na rĩngĩ warĩ na 200 maite sikwenda. Haleluya. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikũhotwo mbara-inĩ. Na wakorwo nĩ wahatĩrĩrio hau mwena-inĩ wa mbeca uge amen, ũguo nĩguo kũrĩ. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na tũkũre ũmũndũ-inĩ nĩgetha tũtaũkwo na Roho Mũtheru wa Ngai one handũ thĩinĩ witũ. Twĩ thĩinĩ wa Revelation 2 na twathoma tuoka marĩni ka 7 tũthiĩ tũrathema hau tondũ gũkũ no nginya gũkunũke ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. No nginya tũgĩe na mũiguĩre wa kĩroho, tũgĩe na mũtaũkĩre wa kĩroho nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai one handũ thĩinĩ witũ. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Angĩ moimagara maragia cieni na matiũĩ. Tauni John majukaga na mamu wao na shengi hau. Unajua huyu buyu hapatanishi ndo Anita. Leo nawe ile duboi asio niega magiciarirwo Gĩthweri-inĩ. Unajua huyu mzee hapatanishi kitu, hashikiranda. Na hivyo ni mwana nani? Na Anita, wewe na wewe ndaguthi kwaria Gĩthweri gĩcagi-inĩ. Ugathie tondu ni here forona umite. Ni mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai tũrũmbũyoke. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. No tũgũthiĩ na mbere na kũrutwo nĩ kiugo kĩa Ngai na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Na twambĩte gũthoma arĩ ithuĩ, twambe twĩmenye na twĩtaũkwo. Na ngwĩciria nĩ twanyita ũhoro wa ũmũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ndugu majira askanishi rada huyu mzee. Unaonaje Johnny? Njigua kĩmwe. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane rũciũ kĩroko Ngai witũ atwĩhokera kuma thaa 10 nginya thinacara. Rĩrĩa tũrahoya nĩ tũkoragwo na ũkuruhanu wa wendo na Ngai igũrũ na thĩ. Niĩ no coro ngũhuha wa kũigua aũigue. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Jehova teithia andũ aku no mahe roho wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church na ũrĩa ũtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthiri maragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 January mwaka wa 2025. Ndeteria mũthuri waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte. Ndeteria mũtumia waku muoyo tondũ nĩguo nguĩte. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndaregana na roho wa gĩkuũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ gĩkũrĩ andũ othe maruo-inĩ, gĩkũrĩ andũ othe mathĩna-inĩ. Tutongoretio ni Archbishop John Gĩthiri turike thĩinĩ wa mahoya tukĩhoera ciana citũ. Ugai nĩ twaregana ciana citũ. Ciana citũ itiĩrutĩka magongona na ciana citũ ciguoko-inĩ kwa Ngai. Ciana citũ itikũra ciacoka mathukuru na itigũkuĩra mathukuru-inĩ macio marĩ. Twatigithũkania ciana citũ na ikuũ cia mĩthemba yothe kuma rĩu nginya mũico wa mahinda
mĩoyo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte ĩno nĩ twarega nayo, twakararia magongona mothe mahoi mĩhianano. Na mwaka wa 2025 mibango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra. Tũmarathime. Njĩtĩkĩria ndathime ciana ici na maguta matheru marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Maguta maya Mwathani reke makũgocithie, ndametĩria ũgitĩri, no timo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya Gatũrũme. Nĩmo matuangaga na magathũkangia wĩra wothe wa ndamathia. Ciana ici ikĩgerera magongona-inĩ matoĩ, hinya wa maguta ũgatuanga kĩgongona kĩu. Ciana ici ciĩ mathukuru-inĩ marĩa matoĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkagitagĩra ciana ici gĩkuũ-inĩ kĩa mwaki na gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara, gĩkuũ-inĩ kĩa ndwari itaramenyeka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oroho tũmeterie kava ĩrĩa yumanaga na kũrĩ Jehova Mwene Hinya Wothe makĩharĩrĩria gũcoka gwata ona arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1. Igongona rĩrĩ rĩtĩkĩre Ngai, ndahoya ũthererie moko maya makwa na thakame theru ya Gatũrũme. Kĩrĩa ngũrathima ũrathime. Nĩ thengio nĩ kũrekererio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Njĩtĩkĩria nyamũre ciana ici na ndĩcirathime na ndĩcitigithũkanie na mbara ciothe Mũrungu ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ririkana nĩ tarĩki 3 Januari mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, itũra rĩa Gomogo. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Amen.